Nĩ kuma mathiko ma mwana wa Kĩgia wa Esther na mathiko-inĩ macio nĩ kuma na exchange of words gatagatĩ ka Sovinga wa Viviana na Moses Kuria. Recently nĩ gũkoretwo na that altercation of words. Sovinga wa Viviana erĩte Moses Kuria it's time akorwo agĩthama kũu arĩ kũu akoragwo advisor wa State House na ingĩre mwena wa Gachagua nethane na Gachagua na Uhuru na mabange ũrĩa megũkorwo makĩoya thirikari 2027 na Moses Kuria agĩkorwo akĩmũcokeria, and today it happened again right on the podium. Sovinga wa Viviana nĩ akorirwo agĩconfirmĩra Moses Kuria na Deputy President Kithure Kindiki na William Ruto na amera atĩ ona mũngĩta aini ona mũmahe mbeca nĩ mekũrĩa no support ya andũ a Mount Kenya ndĩrĩ kũu. They lost the support a long time ago. Na koguo ona mangĩta mete money will be eaten but the support is not there. Na akorwo akĩcokerera Moses Kuria na amwĩra rĩngĩ it's high time akorwo akiuma kũu na akorwo akĩingĩra mwena wa Rigathi Gachagua na methane na Uhuru Kenyatta na andũ acio angĩ nĩgetha makorwo makĩheana mwerekera wa Mount Kenya. Ũhoro ũyũ ndũnoererwo wega nĩ Moses Kuria kuona atĩ auma event-inĩ ĩyo na akĩaria nĩ akorirwo akĩra Sovinga wa Viviana atĩ aini acio mauma kũu kwa Deputy President Kithure Kindiki Karen mena mbeca thaa ici, koguo after mathiko akorwo akĩmetha nĩgetha onake akĩgaĩrwo, koguo confirming that aini acio maumire kũu na mbeca ta bomb ta kũgũrũka. If Moses Kuria can confirm that, then no doubt mbia iria cikorirwo cigĩtembea hau mũthenya wa ũmũthĩ is a lot of money. Ndona ũrĩa Moses ya ndora na ndikwenda gũkĩria hau ndona ũrĩa mũrathi arandora no mũthimwĩre mũnene ũguo nĩguo tũraiga ũthiwĩre Vice President aini matingĩmũhenia no wega gũtwĩta no tũtirĩ akũu ona rĩu tũtirĩ akũu na gĩkũyũ gĩkĩ gitu tũgũkorwo twĩ group ĩmwe gũtukana kana gwĩtia atĩa he mũndũ kũgayania gĩkũyũ he mũndũ gũtũgayania ithuĩ tũtirĩ hamwe thiwĩre mũnene hau nĩho tũrĩ mũrathe nawe wĩre president witũ na repie wa mheshimiwa rais Uhuru wa Kenyatta mwĩre atuonie njĩra atwĩre kũrĩa tũrathiĩ tondũ tũthiĩte mbere na matirĩ maraiga nĩ atĩa ithuothe tume Rigathi wa Gachagua na andũ arĩa angĩ maratongoria gĩkũ thutha na hau mũthĩnjĩri Ngai nĩho tũrĩ na tũtiraima hau. Thank you. Tũtiraima hau gĩkũyũ. Thank you mũthĩnjĩri Ngai. Igora kuga kaũndũ kamwe tu. Njuge bũrũri witũ wa Kenya gũtirĩ mũndũ wĩcua. Ciothe maraigua mũndũ akiuga nĩaramenya ũrĩa ũgathiĩ ũrĩa ũgũthiĩ gũtirĩ mũndũ na ũmwe wĩcua. Rĩu harĩa tũrĩ Kenya ĩno nĩ pata potea. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũkarĩndia, gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa karĩa na ndetageka atĩa ĩtakarĩa. Ũguo tũtikanjie kũmũrehera matũhũhũ maingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkiuga nĩwe wĩ right na nĩwe wĩ wrong. Gũtirĩ mũndũ ta Ngai ũyũ ũrĩa bũrũri ũyũ wa Kenya ũkarĩka. Ngai tiguũria andũ aitũ. Othe nĩ akũbahatisha. Nginya baba no kũbahatisha areka atĩa. Na ndaiga arĩa me mwena ũyũ mwena ũrĩa ũngĩ tũtikae gũcokera ũrĩa tũrathire gĩthurano gĩa 2022 atĩ andũ matirĩ nginya ũmũthĩ kũrĩ andũ matarĩ mahota kwaranĩria nĩ ũndũ wa iroda iria ciatigirwo nĩ gĩthurano gĩa 2022. Andũ aitũ tũtigacokei hau. Ũrĩa ũkwenda tũrũe nĩ ũndũ wa siasa na ũrĩa ũrĩtwĩra nĩ ira tũrarĩ na Ngai na aranjĩra gũkarĩka. Angĩkorwo andũ angĩ othe nĩ akũbahatisha rĩ tũrarũĩra kĩ andũ aitũ. Tokorwo Sovinga no gakinya mbere tokorwo nĩ gakinya mbere ũcio ũngĩ. So please tutigacoke harĩa tũrarĩ atĩ andũ ciana cia nyina ũmwe nyũmba ĩmwe matingĩaranĩria nĩ ũndũ wa siasa. Hĩndĩ ĩyo tũrokire tũratiga tũrumanĩte tũhũranĩte na hĩndĩ ĩyo na hatirĩ ona ũmwe witũ ũrethaga gĩtĩ kĩa president. Bara arĩa yakĩmũra tũronagia kĩ nĩkĩ tũronagia
Uginya aria maturire tuthie mwena ucio muno nio mararira makiria. Koguo aya atetitigana inao ni andu akubahatisha nao. Ungithura advice ya Sovinga wa Viviana kana ya Moses Kuria. Remember, we still have a long time in politics. Tutigetie mwaka thaici mwaka uyu uthire, tuingire 26 yothe, 27 inuthu, tufike August. Na kwa the second Tuesday, a lot of things are going to change. Maundu maingi muno ni megucenjia. Aiko thaici mundu e wira thirikari ni weka. Kama ujatorewa weka, we still have another year plus. This government. Moses Kuria kawe ni advisor na una kazi, but wewe uko kwenye payroll, weka. Bora we house state house, wewe ka. That is what me I can say. Tondu thaici ni ati thirikari ino nito amithurire. Na ikorwo Rigathi Gachagua ni arutirwo, aikorwo Mithika Linturi ni arutirwo, agikorwo Justin Muturi ni arutirwo, tikuga nie ndirute. Nie takirutitwo. I mean, we still have a long time. Tuona siasa maundu magecenjio na mweri umwe. Unaona mtu alikuwa hii side amehama hii side nyingine 2 months to the election. Right now we have a year plus. Watu watulize boli. Watu watulize boli. Die maoni makume ya gioroshe. You can comment down there and tell us what you think.